Haya. Rĩu tumwĩtaga atĩ mũndũ ũcio tumwĩtaga atĩ? Mũtembei ũmũthĩ ndangĩtembea gũkũ. Kana nĩwe Alright, ngirai. Jesu nĩ mũrĩithi? Alright. Ĩtũngĩũka? Alright. Theta hore star 466 hash star 466. Alright, haya. Guga star 466 hash ukuheo box ithathatũ woe box imwe iyo niyo na indo ciaku hura star 466 hash box imwe niyo ina indo ciaku tuhamwe haya ithe wa Shiro wako uria munyeki waiga we mwana uria witagwo Kinyanjui amukirirwo ni Father Lucas Mwaura by then he was a priest. No twenda kumenya mundu gwitwo ithe wa Shiro ndetwe no natwe Father Lucas Mwaura hithio by then ari priest. No twenda kumenya muno mwana uyu witagwo Kinyanjui because we have records. Ne mwana thage kioro we have records kuwa nyororo. No twenda kumenya yari kani na ni wega atwandikire ni parish iriku wanyororo tondu ni itura tumenye ni kanitha witagwo atia tondu ni njigua ukirwo parish agaitagwo kanitha witagwo na parish itagwo no twende mundu gwitwo Father Lucas Mwaura ni turerwo we niwe wamukirire mwana uyu gwitwo Kinyanjui miaka iyo ya turaigua ni miaka ya 1981 no twende kumenya uguo niguo this 1981 gwitwo Kinyanjui ni 1982 no twende Father Lucas Mwaura utwaririe hindi yo wari priest maundu maria manyita wega it's okay priest na father nadu akanitha wagathoreki njira itatwire atiriri tumenye atiriri priest ri na father ri na githe mamu anyitu wako haya we wa masirika ni ahota kwandika guoko ni kwagirire haya ni gwenda guka gukurura tondu ni ndagire na experience ya maundu macio tatwire atiriri father na priest ikora itiganite atia haya riu muriega ohoro wanyu ni mwakinya mwita riu we witagwo nie kanao we nie njitagwo Joyce wa Ngui Joyce wa Ngui ona noguo kumiandika Joyce wa Ngui muthuri witagwo Amos Mwangi na Amos Mwangi ana ndari na microphone kana utaramihũthĩra ndinayo mumite ku kana ngobu na ndarwa nyanda kinago andu etagwo atia mugonyo njeru okay muvene kuikara ngiuragia andu atiriri uteti uramukorire muhana atia ni murakorire inyuĩ ni murakorirwo ni kihukanio kiria kirarakaririe no twakorirwo twakorirwo ni kio inyuĩ kiramutwarire atia tiratutwara wega ni gitira mutwara wega aca kama riu ndoria andu othe ndaigua noguo maroigua uguo muroigua gitutũire biũ inyuĩ mũngĩenda atia tondu inyuĩ nĩ inyuĩ Wanjiku ithuĩ nĩ ithuĩ Wanjiku na tũngĩenda ũcio ũrarĩ wacokio oho okay haya koguo inyuĩ mũtinorio kana ũrĩa mũngĩrendire nĩ okay no mũthenya wa Monday rũcinĩ mũkanyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Gatonyo wa Mbugua mena kĩengei acio nĩo magakorwo magĩthathaũra ndeto icio wega na ũrĩa gũgũgĩthiĩ no tũĩ bũrũri wĩ moko-inĩ ma Ngai koguo tũtikagerie kũhoera bũrũri rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ nĩ mwoka gũkũ ũhoro wanyu hana ta atĩa riu uhoro witu hana ta atiriri ndaiguire uhoro ugitangathwo Kameme-inĩ riu ndenda munjire atiriri ni huri mundu wanyu wanora ni hari mundu witu worire mami wanyu na mami akiura nigetha aume kwi baba inyu muri anyu na umwe nau mwena muthuri uyu kana turaithio umwe muraithio umwe riu no hari riu ni nyina wao ni mami
mamu wanyu Ĩĩ. nake no akimwitire mami mukuru all right aya riu mamu wanyu agutigire ku mami rĩ auma kwa baba rĩ orire kwa mwarĩ wa nyina athi kwa mwarĩ wa nyina mamu wanyu etagwo atia etagwo Njoki etagwo Njoki orira kwa mwarĩ wa nyina rĩ hau kũu nĩkuo andigire akĩnjĩra nĩ athi gũcaria wĩra Rũirũ kana Juja nĩ agoka kiumia rĩu kuma hau tũtiacokire kũmuona rĩngĩ na warĩiganaga hĩndĩ ĩyo ndarĩ ta kĩndũ ta mĩaka 10 ũguo nĩ mĩaka ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka 40 all right Alex Jamie Bishori Rice thank you muthe wa njĩra network ndĩrora nĩ wa njĩra twatua gũthiĩ na kũrĩa nĩ kwa maĩ mahiũ nĩ kũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo duvet ĩmwe thank you so much and God bless you mũndũ ũgwĩtwo Njaũ wa Kĩboci nake nĩ anjĩrire nĩ ngũgĩra duvet ĩmwe nĩ harĩa mahinda makoretwo magĩkundera koguo tũrabanga gũkorwo tũgĩthiĩ rĩu tiga wiki ĩno ĩrĩ ĩngĩ koguo angĩkorwo wĩna mũrengeti waku kana duvet yaku nĩ ũgũkĩnjĩra aya na njĩra ngeithie andũ a car wash ya Choma Zone hamwe na customers ciothe na staff cia Jamii Executive Gardens andũ a nduthi all right irongo wakoge nĩ ndageithĩka no ndũkanjĩtie ũguo we ndũrĩ mũndũ mũkũrũ agĩta manyarĩ njĩtagwo manyarĩ nĩ andũ arĩa amakũrakũra tondũ rĩu mũndũ akũra hende mwathiaga agĩteaga rĩu mamu wanyu ũgwĩtwo Njoki rĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wamuona kuma hĩndĩ ndirĩ ndamuona baba wanyu etagwo Macharia na hĩndĩ ĩyo mamu wanyu arĩ kũ hĩndĩ ĩyo mwaikaraga kũ twaikaraga Mũrang'a ka Macharia rĩu rĩ mamu wanyu athiĩ ndũrĩ wamuona aca hĩndĩ nĩkĩo ndagwĩta haha rĩu tũkũhe na kanya waite mamu wanyu mũtumia ũgwĩtwo Njoki waimĩte itũra rĩa Kamacharia okay Kamacharia nĩkuo kwarĩ gwa baba wanyu Kamacharia nĩkuo kwarĩ kwa baba witũ no hasa twarĩ tũmĩte itũra rĩetagwo Kagumo-inĩ mamu wanyu oimĩte kũ mami witũ oimĩte itũra rĩetagwo Thũita no Mũrang'a no Mũrang'a nĩ ũĩ Thũita ĩyo rĩu no thire gũcarĩrĩria baba wanyu nĩoĩ kana nĩ mwaikarire mũgĩthiaga kũmũrora nĩ twaikarire mũkĩmũroraga kũrora mami gũtirĩ mũndũ acokire gũthiĩ kũmũrora tondũ nĩ twarigirwo nĩ kũrĩa athire okay ndĩroiga kwao nĩ mwamũroraga kana kwao nĩ muoĩ tikuo rĩu kũu tũmĩte Mananga tikuo tũmĩte ndoiga rĩu kwao mũciĩ kũrĩa ciarĩtwo rĩ mũciĩ ndarĩ kuo nĩ mwana mũrora all right tũrera mũtumia ũgwĩtwo Njoki ahikĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Macharia na moimĩte kũrĩa Mũrang'a na athiĩ akũrũka ndacokire nĩ akuire kana no nĩ twarĩ nake ndarĩ na mwana ũngĩ arĩ o niĩ no nĩ arĩ mũritũ na agĩthiĩ no arĩ mũritũ agĩthiĩ ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mamu wanyu nĩkĩo tabarĩra ya njanjo twendaga kũnengera mũndũ o chance nĩguo tũmenye nĩ atĩa nĩ tamwarĩrie ndĩmwarĩrie rĩu nĩ ũmwĩte mamu wanyu tondũ rĩu rĩ mami Njoki o kũrĩa wathire nĩ ingĩenda gũkuona o ta ũrĩa nayo ũngĩenda kũnyona ũguo korwo ndakuona no njigue ngoro yakwa wega ona ũigue ngoro yaku wega nĩ tondũ wa kũnyona na no ngene nĩ tondũ kũrĩa wathire no ũkorwo nĩ waheirwo ciana ingĩ ũguo korwo ndaciona ciana icio mũrũ wa maitũ na mwarĩ wa maitũ no njigue ngoro wega ona no maigue ngoro yao wega makĩona mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ na ndakĩkuona no ngagĩcokeria Ngai witũ ngatho all right ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joyce ngũmwĩta ũguo Joyce wa Ngũi na aretha nyina Njoki acio ahikĩtio nĩ Macharia na moimĩte kũrĩa Mũrang'a we wakũrire na ũgĩkũra kũringana na ũguo kwerwo hihi wathire mwena ũrĩkũ Njoki hĩndĩ ĩyo nĩ kwaheanĩtwo wĩyathi aca gũtiaheanĩtwo wĩyathi gũtiaheanĩtwo wĩyathi twarĩ hĩndĩ ya mũthũngũ haya kũnyita riboti kũigua atĩ ahikire na kũu Barohia-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi kamera hũthĩra rĩu rĩ we mwena wa Ngũi no mũkũrũ nĩwe mũkũrũ we wa gũciarwo thutha wa wĩyathi mũno na itinĩ cigana
365. we no roro riu ĩĩ riu ri Ĩĩ. ni weka wega ni kurehe mwana uyu wanyu Ĩĩ. mureithia umwe tũrĩithia ũmwe. na ngai akigocwo tondu ti andu aingi mune aithi umwe makorwo mendaine Mm. ni maruaga wakirigwo marakirwe na haria hena urumwe ngai ni aitagiriria andu kirathimo niguo niguo Ĩĩ. niguo riu we uraiga ati waciaritwo ri niĩ ũhoro wa gũciarwo ndingĩmenya ndaciarĩtwo rĩ tondu riu ucio niwe angiagikwirire na ni agithii no rĩu baba anjĩraga ndaciarĩtwo 1952 1952 ĩĩ oh koguo we wokire hindi ni rika ria ngima ngima yakorirwo ni hindi yoka ngima yokite 1950 niguo ndiũĩ ngima ya mbere kurugwo ndaciarĩtwo hĩndĩ ĩyo 52 nĩguo baba anjĩraga kana ngima we wamionire ri ona ndingĩririkana ndamĩonire rĩ no we waciarwo ni wamionaga ĩĩ alright riu ri ndenda wambe mume mwina mundu ugwitwo Mwangi wanyu na harĩ o ndeto cigana ona ingĩenda twaranirie na inyuĩ tondu harĩ ona andu nao harĩ ona mutumia nake tũngĩenda tũrore tumenye ni atia nĩguo na niĩ njugaga njanjo tuheaga mundu equal chance nĩguo eyarie na rĩu tũhakikishe niwe na rĩrĩa twaga kwa twahakikisha niwe rĩ tugathiĩ na mbere na gwetha mundu ũcio ũrethwo na acio nao magĩethe andũ ao nĩguo githĩ tiguo no ngari no unyumĩre na mutumia ũyũ thengiũ mũno nĩ mũgũkiuma na nĩ ndona twĩna ripota itũ kaĩ kwĩna ũru mũrũ wa ithe witũ wĩ mwega ũyũ nĩ brother ya itũ rĩu rĩ tũthiĩte oro wega na we harĩa ndĩrenda wĩke ndĩrenda ũhũre *466# ũheo box ithathatũ na waheo box ithathatũ ũcagũre box ĩmwe *466# cagũre box ĩmwe alright mũndũ wanyandĩkĩra njĩra atĩ na rĩu wamenya nĩ message ndĩrakĩamũkĩra gũkũ atĩ geithie ka ndagĩtarĩ okay he message yuma haha nderwo father na priest nĩ kĩndũ kĩmwe thank you so much ngai akũrathime honorable DM thank you and God bless you na he mũndũ ũranjĩra harĩ maniarĩ kũringana na ũrĩa cira wa Gachagua ũratuirwo nĩ ndĩragire bata wa gĩthomo kĩu kĩnene kĩa ndigirii gĩtirĩ na bata Kenya nĩ ndĩratuire itua rĩakwa ndĩroiga gũtirĩ hĩndĩ ngatambũra mũteti ona angĩũka acurĩtie ndigirii na ikonia gũcuria message ĩno gwĩciana anyway ndona njĩra we wĩtagwo ũũ aretwo Karanja alright aya we nyambe ngũririkanie ũrĩa ũgwĩka thĩinĩ wa Cheza Sita nĩ namba 6 mũndũ woyagwo ũgacithombocanĩria rĩu ũkwenda ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224 thĩinĩ wa Cheza Sita woyaga namba cia mũnyaka 6 ũgacithombocania thĩinĩ wa SMS number 24224 kĩrĩa waigĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 na ũngĩthaka makĩrĩma maita matatũ mina pea we bonus ya 5,000 hau nĩ hega he mutumia njetereire haha nake agĩũke na rũgano rũrũ nĩ ngwenda ndĩrenda ndĩmahe equal chances mutumia ũyũ aretha nyina na nyina orire mĩaka ĩyo o mĩthiangu na ndarĩ amuona reke ndeherwo mutumia wĩ haha tũmenye nĩ atĩa we mũrĩega ũhoro wanyu rĩu rĩ nĩ mwakinya mwambe mwabangwo nĩ nũngari hau ũguo rĩ tũkĩmenya nĩ atĩa Pauline wanja Rioba
All right. Aya, muriega. Wewe witagwo? Ĩtagwo Lucy Wanjikũ wa Gatembe. Kuma ku? Kuma Thũita, itũra-inĩ rĩa Karũgĩro. Thũita, Karũgĩro. Pauline. Lucy Wanjikũ Gatembe. Lucy Wanjikũ Gatembe. Gatembe. Ũcio ũngĩ? Jacinta Jerry Gatia. Jerry. Gatia. Ũcio ũngĩ? Beatrice Wanjiru Gatia. Wanjiru Gatia. Gatia no rĩ? No. Nĩ baba wanyu? Hũthĩra microphone, nĩ baba wanyu? All right. Rĩu rĩ, mwĩgũgũ kwa njanjo. Koguo inyuĩ mũrĩ anyina ũmwe, ũyũ nake? No wa your brother? Mamu wanyu nake? Mamu wanyu arĩho? Haya, etagwo ũũ? Lucy Wanjikũ Gatia. Wanjikũ Gatia. Gatia. Baba wanyu? Etagwo atĩa? Etagwo Anthony Gatia, no nĩ akuire tene mũno hĩndĩ ya mbara. Haya. Akuire hĩndĩ ya mbara? Nĩguo twĩragwo. Baba wanyu? Baba witũ. Baba rĩu ũrĩa ũgũciarĩte? Akuire we ũkarĩ wa gũciarwo rĩ? Niĩ 65. 1965. Haya, na rĩu angĩkorwo akuĩte hĩndĩ ya mbara rĩu nĩwe baba wanyu? Ndũĩ rĩu tũkĩrĩ kwa cũcũ ũcio aciarĩte baba. Koguo no nginya rĩu tũkĩĩte wa kũu. No waciarĩtwo rĩu kũu mbere? Nĩ baba witũ. Etagwo atĩa? Stephen Gatembe Gatia. Rĩu gũkũ kwa njanjo rĩ, mũkĩte gwetha ũ? Tũkĩte gwetha tata, wetagwo Njoki. Wetagwo Njoki. Rĩu tũgĩkũra rĩ twaigua cũcũ akiuga ũi Njoki wakwa no ngamuona. Rĩu nĩ agĩtũheaga rũgano nĩ orire. Njoki? Na orire mĩaka ĩrĩkũ? Mĩaka ya tene. Twĩragwo nĩ cũcũ ũcio ũciarĩte baba orire 1954. Hĩndĩ ĩyo ya hĩndĩ ĩyo ya tene na agĩgĩthiĩ. All right. No atĩ nĩ ahikĩte kũndũ gwetagwo Mũkũrũ-inĩ, kũndũ gwetagwo Gĩkondi na akiuma. Auma acoka mũciĩ agĩcoka akĩhika kũndũ gwetagwo Mananga Kamacaria. Kamacaria? All right, ndagĩka ĩmwe tu. Ambe ahũrĩre mũndũ ũyũ haha tũmenye indo ciake ihana atĩa. Good. Hello. Ũhoro waku wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Mani yarĩ wa kũhũrĩra thimũ we wĩtagwo? Ndĩtagwo Pauline Wanja. Rĩu Wanja witũ rĩ nĩ ũkũhũrĩte star 466 hash? Ndakũra nĩ nyingĩrire kuo kĩroko. Box ĩrĩkũ ya kũrathima? Box namba ĩmwe. Wakora kĩ? Igana rĩmwe rĩa itabaima. Wewe congratulations. Wĩkũ? Thengiũ ndĩ mwena wa Mwiki. Ndũrakĩigua wega mũno? Mũno kwa nja. Thengiũ mũno. Nĩ ndũreke na niĩ ndĩkie wĩra nawe wĩbange na kang'otore. Ndakwĩra ũguo rĩu. All right, thank you. Narĩ ndũmĩre mami cia kũhanda. Takĩrĩ ũndũ ũngĩ. Mbura ĩkiurire. Na icio ingĩ rĩu ũgĩthondeka tũũndũ twaku haya. Thengiũ mũno. Rĩu rĩ, mwarĩ wa ithe witũ, nengera mwarĩ wa ithe witũ microphone. Rĩu rĩ, mamu wanyu atiĩtagwo? Etagwo Njoki. Nĩ wa gwĩka atĩrĩ, nĩ wanjĩra kwanyu gwetagwo kana ahikĩtio na mũthuri wĩtagwo Macharia. Rĩu rĩ, mami wanyu na agĩkĩũra na agĩgũtiga na akĩndiga ndĩnyike ũguo. We wika oro ũguo? Na rĩu nĩ arĩ na rĩu no nĩwaigua nĩ arĩ na andũ ao kana?
Inarĩ na andũ ao. No tondũ wakĩrĩ o kanini ndwanyitire riboti. Ndarĩ o kanini ndĩnyitie riboti, no nĩ ndathiĩte hĩndĩ ĩmwe kũmacaria ngĩgakora cũcũ na ngĩkĩmũkora e muoyo. Na thutha ũcio ndiacokire kũnyita riboti yao rĩngĩ. Kũigua cũcũ nĩ akuire. Rĩu he kairĩtu ke haha ndona gagĩkũ. Kairĩtu wĩ mwega? Nĩ kwega. Rĩu rĩ, maikroboni yakwa nĩ ĩranyita. Ĩtonjo mũno. Na kena mũgambo sharp. Rĩu rĩ, baba wanyu etagwo Stephen Gatembe Gatia. Rĩu rĩ, nĩ waiguaga nĩ arĩ na sister? Nĩ tata wao. Tata wao? One tata wao. Etagwo Njoki wa Gatembe. Maciarĩtwo marĩ atandatũ. Harĩ Njoki wa Njirũ na mũndũ ũgwĩtwo Gatĩa na Wathanu nĩ akuire na rĩu tata wao rĩu tata ũcio Njoki tata wa baba wanyu maciarĩtwo marĩ atandatũ. Maciarĩtwo marĩ atandatũ. Nĩ mũĩ kũrĩa agĩthire? Alright. Rĩu na njĩra nguhĩ rĩ, mũndũ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ũgwĩtwo ũgwĩtaga Joyce Wangũi kana Joyce Wangũi, mami wanyu nwanyita? Rĩu rĩ, ũguo nĩguo gũkĩhana. No nĩ yendaga tũgakorwo tũtarĩ na nganja. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ Lucy? Lucy Wanjikũ Gatembe. Lucy Wanjikũ Gatembe. Baba wanyu eho? Eho. Akwĩraga tata wao athire kũ? Atĩ niĩ rũgano rũrĩa heagwo nĩ cũcũ ũrĩa nyina ũmwe na mũthuri wa Njoki, atwĩraga nĩ mũkũrũ yani, atwĩraga atĩ Njoki auma Kamacaria kũrĩa ahikĩte kwa mũthuri wetagwo Macaria rĩ, nĩ athire kwa mwarĩ wa nyina wetagwo wa Gĩkondi wahikĩte Karũgĩa na nĩ arakuire last year. Kwa mũthuri wetagwo Macaria? Nĩ kwahikĩte Kamacaria. Macaria? Baba wanyu etagwo atĩa? Baba etagwo Macaria. Baba wanyu etagwo Macaria? Rĩu rĩ, nyũngari mũnyitĩre maikroboni ĩyo tondũ rĩu rĩ, nĩ ndona nĩ kwambĩrĩria kũnyitana. Kairĩtu gaka ndĩgete kairĩtu rĩ, baba wao rĩ, no etire mamu wanyu tata. Nwanyita? No etire mamu wanyu kĩ? Tata. Rĩu koguo kairĩtu gaka nako no gagwĩtire cũcũ. No gagwĩtire cũcũ. No mũthuri ũcio eho? Rĩu kairĩtu rĩu rĩ, rĩu no tũmwĩtire cũcũ wanyu? Aca, ũyũ no ndĩmwĩtire tata. Rĩu nĩ tata. Kasini ya tata. Kasini witũ. Tondũ nyina rĩ, nĩwe tata witũ. Nake mũthuri ũyũ mũrona haha wa mũhĩrĩga wa Mũkũrinũ rĩ, nake nĩ brother, step brother yoyũ. Rĩu mamu wao agĩthire ũcio wetagwo Njoki na athire ndarĩ okĩonekana. No rĩu ũyũ atũraga ethaga andũ ao. Githĩ tiguo Mũkũrinũ? Ethaga andũ ao. Rĩu rĩ, no karũgendo kanene. Rĩu Mũkũrinũ ngwĩciria baba wanyu eho? Rĩu andũ acio matiriho nĩ inyuĩ mũtigĩtwo mwĩciria. Na rĩu we nĩ weka wega nĩ kũrehe your sister. Na rĩu aya nĩ megũthiĩ mamuonie. Rĩu ũyũ menake mahĩmbanĩirie nũ harĩ? Rĩu nĩ cousin yaku. Onake nĩ mwana wao? Ũyũ wa Wangũi. Ũyũ ũcio rĩu nĩ gĩthigithanio gĩtaramenyeka. Rĩu inyuĩ no mũmwĩtire rĩu ũyũ? Angĩkorwo we nĩ cousin yaku, rĩu we nawe no mwĩtire tata. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo tũthiĩte oro wega. Charo hanini. Andũ nĩ mekũgũa kũrĩa. Charo hanini. Ngũririkanie nĩ ithuĩ rĩu twenda kuma, Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na andũ a kũrĩa Mũrera. Tũtirĩkĩtie mũndũ wa kamera ndũkagerie kũrenga. Wothe ũrĩa ngwenda wĩke ũririkane ũkũhũra *466#
Oheo box ithathatũ tũrĩkie nawe. Ta ingĩra hau star 466 hash woe mbia ciaku. Star 466 hash. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo gĩtoero ũmũthĩ nĩkĩo ngwĩragwo gwaikara ũgoka ũrĩte. Ĩno nĩ family ya andũ acio twamwĩra mũtumia ũcio wa nyina wa mũtumia ũyũ wa Joyce nĩtagwo Njoki ahikĩtio nĩ Macharia. Gĩtiguo. Rĩu Macharia rĩ Macharia nĩ kũrĩa ahikĩte gĩtiguo. All right. Na nĩ ũĩ kũu ũguo. All right. No tũgũkĩmenya. Etagwo Wanjirũ. Twĩtwo Beatrice. Sister ya Njoki. Etagwo Wanjirũ. All right. Rĩu Ngai witũ arogĩka maũndũ mega. Nĩ twarĩkia. Ngai amũrathime. Rĩu nona hagi icio ingĩ. Tũgũthiĩ tũhaganĩra harĩa nja. Wangũi witũ ndũkamake. Joyce Wangũi. Joyce. Joyce. Rĩu tume nja. Rĩu acio rĩu mũtigũtigana rĩu acio nĩ andũ anyu. Ndacokia ngatho mũno tondũ it is the time for restoration. Amen. Ngai wa mũrathime. Nĩ mũrĩ tũhoyagĩra. Na koragwo ndĩ mwarimũ wa ICT. Koguo mũkahoyagĩra andũ arutani a ICT. Thank you. Na Ngai amũhe ũgĩ mũingĩ mũno. Ngai tu. Nĩ thaa 4. Kameme TV.